Muthi wa Jumatatu hindi ya murungano arungani makiingira wabici-ini cia CDF gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati makiiya kompyuta ciria ihũthĩkaga ni arutwo rungu rwa mũbango wa njĩra na magicoka kũmĩmundia mwaki. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gĩtari nĩekinyitie gũthũrima hathara ĩno akiuga matwarĩtwo hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 45 na rĩu mathomo ma arutwo rungu rwa mũbango wa njĩra nĩ marũgamĩte. Nĩ matũcokia thutha vanini matunda no megũkũra mangĩ nĩ ũndũ marenda tũremwo nĩ kũvea andũ a Kirinyaga Central Bursary, marenda tũremwo nĩ kũvea andũ a Kirinyaga Central Development ĩrĩa twamerĩire, na kĩrĩa kĩramatura mũno nĩ kũigua atĩ nĩ tũgwaka KMTC thĩinĩ wa Kĩrũgwe. Ngwenda kũassure andũ a Kirinyaga Central atĩ KMTC no tũgwaka ona guoko. Gĩtari nĩeheranĩtie gĩko gĩkĩ na mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z akiuga arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ nyanake ciarĩtwo kuma mĩena ĩngĩ nĩ thũ ciake cia ũteti gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩkĩo ndĩrauga ti maũndũ ma Gen Z ayona atĩ maũndũ mathugundĩirwo kũnene mathugundĩirwo gũkũ Kirinyaga gĩkĩ, and we know them. Ngori atĩrĩrĩ nĩ mwakĩenda mweciria atĩ nĩ kũmũra weekend Gĩtari na Mũgĩkũyũ ugire mũtĩ ũtĩikagĩrio mathiga nĩ ive ũtirĩ matunda. Koguo ũguo marona magĩikia mathiga nĩ marona Gĩtari na timu yake mena matunda. Gĩtari nĩokĩrĩire atongoria arĩa marathugunda ũthũkangia wa biacara na indo ingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga akiuga no hathara tu maracũngĩrĩria amu nginya wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra maya. Aya ti maũndũ makonainie na Gen Z na aya ti maũndũ makonainie atĩ na maũndũ marĩa marathiĩ bũrũri-inĩ. Aya nĩ maũndũ roko, nĩ tũĩ the planners, but ũrĩa mareka mareciria atĩ nĩ mekũnjũraga ngoro, no rĩu no nyende kũmera ndĩna vinya makĩria ũrĩa ndĩrarĩ na vinya ira. Gĩtari nĩakinyĩrĩirie atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtekũmũhahũra kana kũrũgamia ũruti wa wĩra gĩcigo-inĩ gĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati, akĩũria ng'ethanĩri yake gweterera gĩthurano gĩkinye. Kwĩragwo na cuma ĩgeraga mwaki-inĩ nĩketha ĩganjuĩka kĩndũ kĩega. Marangereirie mwaki-inĩ na maragereria wabici mwaki-inĩ, and I can assure we are more stronger than we were yesterday. Gĩtũmi kĩa maũndũ maya meko nĩ twestabicĩte wega kũrĩ andũ twekaga siasa nao na nĩ makoragwo makĩenda kũniforce njuge gĩtĩ kĩrĩa ngarũgama, na nĩ ndegete na ndĩkuga nĩ ndamerire tũtikwamba gwĩka siasa ta ici, twambe tũrutire andũ a Kirinyaga Central wĩra gĩtĩ nĩ tũkamenya 2027 gũtuĩke gĩthurano kĩreka rũciũ. Mwena-inĩ wake gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩakũmithĩtie ciĩko ici akiuga no hathara makĩria irarehe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.